Nĩ muthenya wa taũkĩrwo no mũthĩ tũkwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ andũ tũkoragwo nao matũra-inĩ maitũ, andũ arĩa makoragwo na mawathe, nĩ andũ twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩikarania nayo tũkĩmamenyerera na tũkĩmenda na gũtigĩrĩra maũndũ marĩa mothe marabatara kũhingia nĩ mahinga, tondũ ona ithuĩ no twĩkore hau muthenya ũmwe tũtingĩmenya muthenya nĩ ũrĩkũ. Thĩinĩ wa taũkĩrwo tũkũrikĩra thĩinĩ wa nderetio no kwa ihinda rĩtũ tũkũmenyithia marĩa mothe tũrĩ namo. Tũrĩ hamwe na Wangari wa Macharia arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũri na njĩra ciĩko. Anajĩtaga Mũriũki wa Mũchoki. Twanjĩrĩrie na riboti ĩgiĩ mũcirithania Chitembwe. Kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa ĩrathuthuragia jaji wa igoti inene Said Juma Chitembwe yendekithĩtie abutwo wĩra thutha wa kũnyitĩkana na mahĩtia harĩ thitango ciothe ithathatũ iria atemanĩirio nĩ commission ya JSC kũrũmĩrĩra ihoya rĩa kũmũikia nja. Chitembwe arathuthuragio nĩ ũndũ wa mahĩtia ma ũhũthĩri mũũru wa ofici, kwaga mĩtugo ĩrĩa atwarana na ofici ya jaji hamwe na kwamũkĩra mahaki. Mwangi wa Maina no atũhingũrĩra gĩkũnjo gitũ kĩa mohoro na riboti ĩno. I, Mumbi Ngugi, having been appointed under Article 100. Kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa yombirwo mwaka mũhĩtũku nĩ President mũhurũku wĩra Uhuru Kenyatta gũthuthuria jaji wa igoti itũgĩru Said Juma Chitembwe ĩkinyirie thingira-inĩ wa iregi kũneana riboti yayo kũrĩ President William Ruto. Kĩũria rĩu ti kana Said Juma Chitembwe nĩ ekũhamũrithio ĩndĩ nĩ rĩakaũrwo nguo cia jaji na gũtunyũkithio wĩra wake thutha wa kamĩtĩ ĩno kũiguithanĩria na mũgambo ũmwe atĩ mĩtugo yake nĩ yagararĩte mawatho ma abithaa wa igoti wabici ya jaji hamwe na kwagarara gatiba. We unanimously find that the judge's conduct was in breach of the Judicial Service Code of Conduct and Ethics, Regulations 2020, amounted to gross misconduct, contrary to 168(1)(b) and E of the Constitution, and in accordance with Article 168(7)(b) of the Constitution, we therefore recommend to Your Excellency that the Honorable Mr. Justice Said Juma Chitembwe be removed from the office of Judge of the High Court. Thutha wa kwamũkĩra riboti na mendekithia ma kamĩtĩ ĩno, President William Ruto augĩte ndekũrĩa marĩgu na egwĩka ũrĩa kamĩtĩ ĩno ĩmwathĩte kũringana na watho. I will subsequently do my part as instructed by you. This is a matter that I do not have any other recourse. And I don't believe that if a matter like this comes to my office and I have no choice but to do what the law says, that does not make me any less. I think it's just the way things are supposed to be. Commission ya ũtungata kũrĩ igoti JSC nĩyo yendekithĩirie President Kenyatta kũmba ndudu ya gũthuthuria Chitembwe thutha wa ũrĩa warĩ gavana wa Nairobi Mike Sonko na andũ angĩ atatũ kwandĩkĩra JSC kĩenda Chitembwe augĩre igoti ũhoro kumana na kũregenyũka kwa mĩtugo. Sonko ũrĩa nĩ ũmwe wa ira 25 arĩa marathikĩrĩrio nĩ kamĩtĩ ĩno augĩte Chitembwe nĩ athogire cira wake wa kũhagũrwo agĩtia mahaki na akĩgaĩra gĩcunjĩ kĩa mũgũnda kaunti-inĩ ya Malindi thutha wa gũtuithania cira wa igai. Tribunal finds that the contravention of Articles 10, 75 and 232 of the Constitution and Regulations 9, 19, 20 and 21 of the Code of Conduct and Ethics by the judge amounted to gross misconduct or misbehavior. Thitango-inĩ ya mbere na ya gatandatũ, kamĩtĩ ĩno yugĩte Chitembwe nĩ amenyaga ngwatanĩro na ũrata wake na Sonko amu nĩ athoni ĩndĩ agĩthiĩ na mbere na gũtuithania macira merĩ marĩa mamũng'etheire. Thitango-inĩ ya kerĩ, kamĩtĩ ĩno ĩrĩte President William Ruto Chitembwe nĩ atarire Sonko gũcokia cira wa kũhagũrwo gwake riko ona thengia wake kũũteanĩria igoti-inĩ inene. Thitango-inĩ ya gatatũ, kamĩtĩ ĩno ĩnyitĩte Chitembwe na mahĩtia ma kwĩgwatĩra gĩcunjĩ kĩa mũgũnda cira-inĩ ũrĩa atuithanirie igoti-inĩ rĩa Malindi kũhetũkĩra mũndũ ũngĩ ũrĩa nĩ mũthiriti wake. Cira ũyũ no wakuruhanĩtie Mike Sonko. And his undertaking to compromise Court of Appeal judges amounted to lack of accountability, involvement in corrupt practices and impropriety, contrary to Articles 10, 73 and 75 of the Constitution. Thitango-inĩ ya kana na ya gatano, Chitembwe anyitĩkanĩte na mahĩtia ma gũtara gĩkundi kĩrĩa kĩendaga gũcokia cira riko, cira ũrĩa we mwene atuithanirie wa mũgũnda kaunti-inĩ ya Malindi. Chitembwe arerĩkana gũthing'ĩrĩria arĩa mahotirwo cira-inĩ ũcio kũũteanĩria. Mĩkwa ya video ĩrĩa yoirwo na thiri nĩ Mike Sonko hĩndĩ ya mĩcemanio yao ya gũbanga njama cia ungumania nĩ ĩmwe ya ũira ũrĩa ũtemanĩtio kamĩtĩ-inĩ ĩno.
kuona njamba irundagwo nĩ mũcakwe bũrũri wetereire Jaji Chitembwe ehererio madaraka na gĩtĩo kĩa jaji wa igoti inene rĩrĩ president augĩte gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũrĩ igũrũ rĩa watho. Ngiribotera iNooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Kuma mweri turorete Akenya maritinagio gĩcunjĩ gĩa 6 harĩ 100 kĩa mĩcara ĩrĩa marĩhagwo o mweri ĩrĩ ta marĩhi ma mũthithũ wa ũkũrũ-inĩ NSSF. O nĩ thutha wa igoti rĩa gũcokia cira riko gwĩtĩkĩria rũhonge rwa mũthithũ wa ũkũrũ-inĩ ruongerere mbeca iria rũrĩtinagia andũ kuma ciringi 200 o mweri nginya gĩcunjĩ kĩu gĩa 6 harĩ 100. Waĩrwo wa Nyambura nĩ ũratarĩria ndeto ĩno. Thutha wa gĩthagathago kĩrĩa gĩkoretwo igoti-inĩ kuma mwaka-inĩ wa 2014 kĩrĩa gĩacũngĩrĩirio nĩ itanya rĩa gũcenjia watho wa kĩgĩna kĩa mbeca cia ũkũrũ-inĩ na itanya rĩa kuongerera maruta ma o mweri, itua rĩa igoti rĩa gũcokia cira riko nĩ rĩtĩkĩrĩtie mbeca ici iria citinagio o mweri mĩcara-inĩ ya arĩa mandĩkĩtwo ciongererwo. Kuongererwo kwa mbeca iria ciretinagio kuma mũcara-inĩ iroretio kĩgĩna-inĩ kĩa NSSF nĩ ũndũ ũgũkinyanĩrio kuma mweri ũkĩte. Mũndũ arĩtinagio gĩcunjĩ gĩa 6 harĩ 100 kĩa mũcara wake, nake mũmwandĩki akamũrutĩra mũigana wa kĩgĩna o ta gĩkĩ. Kwa mũhiano, mũndũ wĩna mũcara wa ciringi 18,000 arĩrĩhaga ciringi 1,080, nake mũmwandĩki akamũrĩhĩra mbeca o ta ici. Mũndũ wĩna mũcara wa ciringi 50,000 arĩrĩhaga ciringi 3,000. Arĩa mena mũcara wa thĩ wa ciringi 18,000 marĩtinagio ciringi 350, nao amandĩki makamarĩhĩra mbeca o ta ici. Acirithania a igoti rĩa gũcokia cira riko Hana Okwengu, Mohamed Warsame na John Mativo nĩo mahinyĩrĩire atĩ ihinda nĩ ikinyu rĩa kuongerera mbeca iria Akenya matinagio cirĩ cia NSSF. President William Ruto akoretwo akiuga atĩ mbeca iria andũ matinagio ta mũthithũ wa kũmatirithia ũkũrũ-inĩ wao cikoragwo cirĩ nini mũno, na nĩkĩo Akenya aingĩ makoragwo na thikũ ciĩna ũritũ mũingĩ rĩrĩa hinya wao wa wĩra wacoka thĩ. Ona kũrĩ o ũguo, he arĩa makoretwo makĩhinyĩrĩria atĩ njĩra cia kwamũkĩra kĩgĩna gĩkĩ nĩ ciagĩrĩire kũhũthahũthio, tondũ he arĩa makuaga metereire gũkaheo mbeca ciao na mathiũrũrũkagio mangĩgacikinyĩra nginya makanoga. Ngĩribotera iNooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Kuongana kwa minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Professor Kithure Kindiki nĩ anaire kuongerera mĩtũkĩ bara-inĩ ya njohi njĩkĩrĩre mĩkana makĩria gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ ga bũrũri. Akĩaria arĩ itũra-inĩ rĩa Mĩharatĩ mwena wa Kĩbĩbĩri kaunti-inĩ ya Nyandarua, Kindiki ohaugĩte atĩ thirikari ndĩrĩ hĩndĩ ĩriunanĩra njũng'wa na arĩa maratabania ngero cia wĩkinaĩ na kwagagia thayũ wa mũingĩ. Peter Mwangi no wĩna riboti ĩno. Icera rĩa minista wa ũgitĩri Professor Kithure Kindiki kaunti-inĩ ya Nyandarua rĩrutĩte mwĩhoko wa kũhuka kwa mũtugo wa ũnyui mũkĩrĩku na wendia wa njohi ngananie ĩrĩa yenjete irima inene gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ ka bũrũri na kũhorokeria andũ ethĩ. This problem of toxic drugs, dangerous chemicals that are being sold in the name of alcohol, the problem of narcotics and substance abuse in central Kenya especially is a disaster and is threatening to wipe out this community in the future. And therefore, we are going to be extremely ruthless with those who are selling toxic substances and cheap alcohol laced with dangerous chemicals in this area. If drugs are curbed in central Kenya, not only Nyandarua, youth will be on a safer ground. Akiaria arĩ itũra-inĩ rĩa Mĩharatĩ Kĩbĩbĩri kaunti-inĩ ya Nyandarua, Kindiki augĩte mĩbango nĩ mĩgacĩrithie ya kũrũa na ekinaĩ arĩa makoretwo makĩagagia mũingĩ mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri. We must agree on targets. We must sit down and cascade targets for every chief, every ACC, every DCC, every county commissioner must have targets. We must bring down the rate of crime
in our respective areas as one of the targets. Changamoto letu hapa Nyandarua concerning security ni maneno ya kukosa gari za police for moving around and especially at night. Kahinda-inĩ rĩo kau, minister ũyũ augĩte thirikari nĩ kũiyũkia wĩigĩrĩrĩki wa kũgitĩra iria rĩa Oroborosat rĩrĩa rĩu rĩrĩkĩtie kũhũa itemi-inĩ rĩa gũcokia riri warĩo. Tutahakikisha kwamba kama serikali ya kwamba tumetoa watu ambao wameingia hapo kinyume na sheria, tumeweka ua ambayo ama tutazingira hiyo ziwa na ua, na tukishirikiana na idara yetu ya misitu na shirika la wanyama tutahakikisha kwamba tumepanda miti na tumerejesha hadhi ya hiyo ziwa lisije likaangamia. We've never seen that lake dry, but it has dried up now. Nataka kutangaza hapa, maji ile iko pale ni less than 10% ya ile maji inatakana kuwa huko. Already 90% imekauka. Na hiyo ndio gold ya Nyandarua. Thirikari iranire kuhuthira icoka cio ciothe gutigira thayo ni wagacira makiria matura maria makoretwo makigomirwo ni ngero cia wikinaĩ. Minister wa ugitiri Kindiki Kithure akiuria muingi kunyitania na maafitha a ugitiri gutigirira thayo ni wagacira. Ngiribotera iNooro TV kuma itura ria Miharati Kibibiri guku ni kaunti-ini ya Nyandarua njitagwo Peter Mwangi. Tukumanyithie ciĩgiĩ gĩthomo rĩu gĩcunjĩ kĩa ambunge na nginya maseneta marera mũbango mwerũ wa gĩthomo wa ũrũgamio nginya mĩtaratara mĩkinyanĩru ya kũũkinyanĩria ya igathĩkwo ĩrĩa ĩgũtigĩrĩra atĩ kwĩna arutani na mbeca cia kũigana. Thengia minista wa gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ Ezekiel Machogu kũnyitĩrĩra atĩ no mathĩna manini tu maragũmĩra mũbango ũyũ marĩa mekwĩrũnga wona wĩrũgamia. Atongoria maugĩte atĩ kwĩna ũhotekeku wa gũtharara kwa mũbango mũgima wa gĩthomo wona thirikari yehanda na kuga atĩ nĩ gũkinyanĩria mũbango mwerũ kure kana kware gũtarĩ na mogarũrũku. Wero wa Nyambura nĩ aratarĩria. I think we are not ready and the Ministry of Education is messing this class. Eno neo mĩario ĩrĩa mũmbunge wa Girigiri Martha Wangari ahũthĩrĩte gũtarĩria gĩthagathago kĩrĩa kĩgũmĩire mũtaratara mwerũ wa gĩthomo ũrĩa rĩu nake mbunge-inĩ ya bũrũri na ya Senate marenda wambe ũrũgamio nginya thirikari ĩgathĩke mĩtaratara mĩrũmu ya kũũkinyanĩria. Stop this thing called the CBC to standard 7 and 8. Let's just continue the program as it was, and then let's have a proper framework, a well thought out program that is going to be reasonable on the pockets of the many Kenyans who are going through difficult financial challenges. So nothing cannot be reversed. Even this one can be reversed, by the way, because we have experimented and it is not working. Gĩthagathago kĩa mbere nĩ kĩa wagi wa arutani. Thukuru nyingĩ cihetwo mũrutani ũmwe no mathomo nĩ 14, no gĩtangĩko kĩrĩa gĩtoretie aciari aingĩ nĩ kĩa wagi wa mbeca iria thukuru ciretia thengia ministry ya gĩthomo kuga atĩ o mũrutwo arĩrĩhagĩrwo ciringi 15,000 cia mathomo. Thukuru nyingĩ irenda arutwo grade ya 7 marihe mbeca cia kwĩyandĩkithia, magũre uniformu njerũ na marihe mbeca cia irio, ũndũ ũrĩa ũraritũhĩra aciari aingĩ. Tarira ndĩrarĩ gĩthĩria ndĩrorũrĩire skati rero nĩ 700 ĩyo ndĩragũra, kĩratũ ndigũrĩte, burana ndirĩ na shati ndirĩ. Ciana irokĩra o mũthenya ikateta ikoria mamu ngathi cukuru rĩ mamu ngwĩka atĩa, mamu nĩngũhota gũthomithia nginya ũkona mwana nĩ arecokia, mwana nĩ arambia nginya kũrĩra akemakĩra, akona rĩu ndarĩ na tho, akona ta rĩngĩ irio aciari tũrekereirie ciana na ti kwenda. Initially the money we would have for bursaries would be for form 1s to form 4s. Now they are coming with junior secondary school and we cannot fund it. And my issue with the Ministry of Education and the way we are doing this transition is that we are going to have dropouts who are 11-year-olds. Where a parent is not able to buy uniform immediately, they are given a time such that a child or a student can be able to come with the uniform that they used to put on in primary and they use it for the time being while parents are making arrangements for procuring the same. Thogora wa kũingĩria arutwo grade-inĩ ya 7 ũritũhĩire aciari aingĩ arĩa macereirwo gũtwara arutwo thukuru. Kwa mũhiano, thukuru wa mũthingi wa Murindat mwena wa Girigiri ũrĩa wagĩrĩire gũkorwo na arutwo 45 ũrĩ na 12 tu, acio angĩ makĩhingĩrĩrio nĩ kwaga mbeca.
thukuru-inĩ wa Olosurutia mwena wa Kajiado no arutwo 50 tu mekinyitie gatagatä-inĩ ka 197 arĩa maremereirwo nĩ thogora wa indo iria ciretio. Arutani manyitĩrĩire atĩ indo ici nĩ cia bata harĩ kũhũthia mĩbango ya ũrutani na citirĩ ithabu-inĩ rĩa indo iria thirikari ĩrarĩhĩra. Of course, we have had reports of a few parents who wanted to jump grade 7 and take their children for KCPE. Our schools have firm instructions. All JSS pupils, those who sat for grade 6, will transit to grade 7. Gĩtangĩko kĩrĩa atongoria na arutani maroiga atĩ kĩahũthĩtio na hau kabere no rĩu kĩna ũritũ wakĩo nĩ kĩa mũhũthanio wa arutwo a grade ya 7 na arĩa marĩ kĩrathi-inĩ gĩa 8. Kũringana na mũtaratara mwerũ wa gĩthomo, arutwo a grade ya 7 mareyata mbere ya arunao makiuga atĩ nĩ a secondary na magacoka magekĩra uniform ĩtahanaine na ya arunao na handũ ha inyatha nĩ mĩbuto ĩndĩ ti kũrũgũkĩra arĩa me kĩrathi-inĩ gĩa 8 mũbango-inĩ wa tene. I attended a meeting last week of a school where the first assignment that the principal has had is to convince the class 8, which is the last lot of the 844 now, to convince them that they are still the seniors in the school. Bunge yahingũrwo kiumia gĩũkĩte, mũmbunge wa Gĩrigiri augĩte atĩ nĩ egũtemania mawatho na mĩtaratara mĩerũ ĩrĩa ĩkũhũthia mĩhang'o ya ũrutani mũtaratara-inĩ mwerũ wa gĩthomo, no wa mũthingi ahinyĩrĩirie atĩ arĩa othe matiragĩrĩra gĩthomo magĩrĩire kũnyitana gwetha kĩhonia kĩa gũtũũra kĩa gĩthagathago kĩrĩa kĩgũmĩire CBC. Ngĩribotera iNooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Tũikĩrĩ gũkinya hau tũkinyĩte ona twacokereria ici no imwe cia riboti iria tũracoka nacio. Na tũgĩcokereria thirikari kũria Kenya matabia ũteithio wa irio kũrĩ arĩa magũmĩirwo nĩ gĩthingithia ta kĩna Syria. Top Care Alliance Kenya twena mũgũnda Juja wa 595,000 na Joska wa 395,000. Booking ni 100,000. Pepsodent nĩ moya teithĩ ng'ima ũmwe harĩ ciana 2 nĩ akoragwo na thĩna wa magego kwenjeka. Muhe Pepsodent ithingaga tũrima na kũgitĩra magego kumana na wenjeku nĩguo akũre emwendi gũtheka. Gũsmile kwĩvata. We asked Kenyan women to tell us what they look for in a lotion. Leo tunaweka kwenye jaribio body lotion ya bei ghali na ya bei nafuu. Why pay more? Nunua Nice and Lovely body lotion. Ni bora zaidi kwa bei nafuu. Ina transform dry skin kuwa deeply nourished na kuismoothen. It's just nicer and lovelier. Chagua Kenya's #1 body lotion. Wadau, najua kuwa mnaweza do more na Direct Line. Sasa mnaweza mkakava mali na bizenu zote kutokana na risks tofauti tofauti. So unaweza cover hardware yangu yote hadi stoko iko nje in case ya wezi. Na botiki yangu kuchomeka. Hiyo yote no maachia Direct Line. Na pale kwa site naweza kawa construction yangu, mashini, mafundi na shule yangu, wanafunzi, wafanyikazi. Basi na in case mimi nipate ajali rahisi no maachia Direct Line. Omera, what about my palatial residence? Nama achia Direct Line. Do more na Direct Line. Visit your nearest branch, agent, broker or bank assurance partner today or SMS Bima to 23454. Direct Line. Every day is sure. Do more. Nĩ wĩriragĩria kwĩgĩra na broti mĩena ya Mũthara Thĩka
Ithanga, Murang'a County, Matu, Juja Farm, Landless Thika kana Kamakis Bypass, Vuka Lands Limited, mena brotisha 50 by 100, Ithanga na girigana rimwe rĩa 50. Matu, broti hutetie fara ya Arami na girigana rimwe rĩa 95. Juja Farm na girimagana mana 50. Kamakis Bypass 40 by 80 na girimagana 990. Muthara 40 by 80 na girimagana 550 na ku Landless Thika na girimagana 950. Site visit ne o muthenya na guthie ne free. O riu hura 0742 522 522 kana 0712 384 384 warie na Agatha. Kabuni ya Roiro Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku, tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Kabuni ĩno ya Maridadi Motors ndamenyeire TV magĩtangatha ũrĩa ũngĩhota gwĩciarithia mbeca ciaku. Ndĩna mĩaka 6 kwao nĩ nginyĩtie mbũri 30. Ndaciona ikiumagara nĩ ngenaga mũno. Wĩna mbia ciake ciũkũrũ-inĩ. Maridadi Motors no ũtũũre ũmĩrĩagĩra ta ũrĩa ndĩmĩrĩagĩra, tondũ ngoragwo ndĩmĩetereire o mũico wa mweri na nĩ maheaga kĩndũ kĩega ngakena. Aranĩria na Maridadi Motors kugerera 0798000111 kana ũroke ofici-inĩ rũciũ harĩa Ridgeways, Kiambu Road kũng'ethera Total Petrol Station. Miaka ere nituonete Ngai kwa wendia wangu ndu na inywe clients aitu nituramucokeria ngatho muno ni tondu ni inywe mutuhotithĩtie gukinya hau tukinyite 16 projects and counting show the 100 by 100. Rĩu nituramunyita ũgeni 11th of February tugikũngũĩra miaka ere ya wendia wa mĩgũnda o hamwe na ku unveil Amara Shalom Gardens. Hora thimo 0721 260000 o book gĩtĩ gĩaku. Amara Realty, for your peace of mind. Twacokereria rĩngĩ. Ũcenjia wa rĩera na makĩria riũa ihiũ nĩ ũtũmĩte matũũra maingĩ mathiĩ na mbere na kũgũmĩrwo nĩ wagi wa maĩ, njũĩ na ithima ikanjia kũhũa. Kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a kwa mũhiano, aikari a matũũra mamwe ma mathioe maracakaya kumana na wagi wa maĩ, na mwandĩki witũ wa mohoro Victor Kĩnuthia nĩ acerete matũũra-inĩ ma wondi ya Kamacharia kũrĩa imwe cia ithima ihũĩte na iria itigarĩte mũingĩ ũrara raini ndaya nĩguo wone maĩ. Icera-inĩ ritũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya tũrahungura matũũra matiganĩte wandi-inĩ ya Kamacharia, na gĩkĩ nĩ gĩthima gĩa Kagonde kĩrĩa gĩtũire kĩrĩ mwĩhoko wa aikari no rĩu nĩ kĩhũĩte. Nginya na barabara ĩno kana maita maya rĩ nĩ mahu rĩu ũteithio ũrĩa tũngĩteithĩka naguo no tũheirwo gĩta maĩ na barabara ĩno yenjwo. Arĩa mĩgũnda yao ĩriganĩtie na gĩthima gĩkĩ maratũcorera mbica ya ũrĩa gĩtũire kĩrĩ ũteithio na mwĩhoko wao, kuona mararĩmaga mĩthemba ĩtiganĩte ya nyeni na kwenderia aikari. Rĩu andũ arĩa mekũrĩa rũgongo-inĩ maroka kũgũra nyeni gũkũ gwitũ, no rĩu rĩ rwahũa rĩ tũtirĩ na wĩki ũngĩ. Rĩu marauga matigĩtwo magĩthĩnĩka nĩ wagi wa maĩ ma kũnyua na ma kũhũthĩra, kuona njũĩ iria ikuhĩrĩirie ciĩ kũndũ kũraya. Tũrarigwo ũrĩa tũngĩka tukahoya ũteithio wa wendi mwega tuone mũndũ ũngĩ ũka ũtũteithĩrĩria ũhoro wa maĩ nĩ tondũ nĩtũnogete. Itĩna inini kuma haha tũraingĩra itũũra rĩa Njikũ kũrĩa tũrakora andũ aingĩ marĩte raini gĩthima-inĩ kĩũĩkaine ta Karĩrwara kĩrĩa nokĩo mwĩhoko wa aikari. Hũthagĩra rũĩ rũrũ rwĩtagwo rwa Karĩrwara na thĩna witũ nĩ maĩ. Ihinda rĩrĩ nĩ iritũ mũno tondũ nginya andũ nĩ mararemwo nĩ gũkinyia maĩ kũrĩa magĩrĩire.
tondu akone nduthi nicio iroka haha no na itiraigania irathama igathie gutahira kundu kungi mai na riu na aria mari ho ona gutiri mundu ngigania mai handu haha uguo ni githimo na kio gikirie kuhwa wa kirora aikari magitwira marokaga hotene gutaha mai amu mathaa mangi ndungikorwo na itata tondu gutikoragwo mai maingi riu na ona gutuka ni hakoragwo mai no riu hatiri miaka iri irathi guthira na thukuru ino i haha ri turathiaga na mai nginya ona thaa ici ciana no irathie namo thina uyu wa wagi wa mai aikari maugite utumite matura magumirwo ni ukia kuona handu ha guthie ciebarwa maragira mai raini angi makiuga micii ni yaharaganire amu mararaga mari anogu ukinoga muno raikorwo rugete kunoga kinya ona ni ukurigwo arakuhutia akwira atia ni tondu ni ukinogire ni tondu nurathi thabari ndaya ya guthi gucaria mai gukiri uguo ni moritie ruhonge rwa maabitha borithi ruria rurathugundirwo ni minister wa ugitiri Kithure Kindiki gucera matura ma kaunti ino niguo gutigirira ihumo cia njui ni cia thaitirwo gikosi kiu ni kibatiri gucera tondu mai ni mabata kuri andu othe ni mabatiri guturorera uguo tondu gutiri mundu tabatiri kunywa mai ninge waomba wakuje Kamasharia location Jiko village waone vile tuko maya no mamwe ma matura maingi maria magumirwo ni wagi wa mai matheru ma kunywa na ma kurima thengia wa gukorwo kaunti ya Murang'a niwe heanaga mai kaunti-ini ingi na ni kuite njui nyingi iria riu ithimi cia mai cikurukite ngiribotera iNooro TV kuma Kamasharia mathio ya kaunti ya Murang'a ritwa riakwa ni Victor Kenothia tugutware thigire-ini wa ire gitukumenyithie maria matinda makihaneka kou President William Ruto na munini wake Rigathi Gachagua ni macemanitie na gicunjĩ kia ambunge a kiama kia ODM kuma guku Nairobi na nginya kaunti-ini cia Luo Nyanza thigire-ini wa ire kaunti-ini ya Nairobi ndumiriri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ thigire wa ire yugĩte atĩ mũcemanio ũyũ warĩire mĩtaratara ya ũthii wa na mbere kaunti-ini cia Nyanza iria ikoragwo irĩ gĩtugĩ kia mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga na toria Julius Kareithi wa munene aratarĩria kiama kia ODM nikiageire kiene mũcemanio ũyũ gĩkiuga arĩa macemanĩtie na president magũrĩtwo na mbeca baribari nĩguo mathigane kĩoneki kia ngwatanĩro ya Azimio. Mũcemanio wa President William Ruto, ambunge anana na seneta umwe a kaunti itiganĩte cia Luo Nyanza iria cikoragwo cirĩ gĩtugĩ kĩa mũtongoria wa Azimio la Umoja Raila Odinga nĩguo arahũrĩte kĩũria kĩa ũritũ wa mbũtũ ĩrĩa ĩtigĩtwo mwena wa mũng'ethanĩro thama cia ateti aingĩ ao magĩkĩrania mwena wa thirikari cigĩthiaga na mbere. Ndumiriri ya thigire wa iregi yugĩte atĩ ambunge Gideon Ochanda wa Bondo kuria Odinga umĩte, Elisha Odhiambo wa Game, Mark Nyamita wa Uriri, Karoli Omondi wa Suba ya Kianda, Shakel Shabir wa Kisumu ya Ithũĩro, Felix Duolo wa Lang'ata, John Owino wa Wendo na seneta wa Kisumu Tom Ojienda nĩmetĩkĩrĩte kũrutithania wĩra na thirikari. Atongoria ya othe nĩ a kĩama kĩa ODM o tiga Shakel Shabir ũrĩa werũgamĩtie kĩũmbe. Kĩranĩro kĩa atongoria aya gĩa kũnyita thirikari mbaru gĩũkĩte rĩrĩ mũtongoria wa Azimio la Umoja Raila Odinga akoretwo akĩũria arũmĩrĩri ake na atongoria arĩa mathurĩtwo na ciama iria cirĩ ngwatanĩro-inĩ ĩno matigatambũre thirikari ya President William Ruto na munini wake Rigathi Gachagua. Kiama kia ODM kiugĩte atĩ atongoria aya nĩ magũrĩtwo na mbeca ĩndĩ kĩnyitĩrĩire atĩ mũrũgamo wa kũng'ethanĩra na thirikari no ũgũthiĩ na mbere na mũthenya wa Jumaa gĩkiuga gĩkagomana mwena wa Mavoko kaunti-inĩ ya Machakos. Ikinya rĩa kwaga gũtĩĩa rĩtana rĩa kwaga gũtambũra thirikari ĩno no rĩonekete na gavana wa Homa Bay Gladys Wanga ũrĩa ũcemanĩtie na minista wa kĩgĩna Profesa Njũgũna Ndung'u. Mũcemanio-inĩ ũyũ Wanga ugĩte atĩ nĩ wa gũthiminde mĩtaratara ya ũthii wa na mbere ĩrĩa president erire aikari a Homa Bay rĩrĩa erĩga gũcera mwena ũcio. Ihinda-inĩ rĩu munini wa president Rigathi Gachagua nĩ atabanĩtie mũcemanio na ũtongoria wa kaunti ya Meru ihinda-inĩ rĩa gũthinga mwatũka wa ndũgamano iria cianakorwo ikĩyumĩria mwena ũcio. Gatagatĩ-inĩ ka atongoria arĩa mekinyĩtie mũcemanio-inĩ ũyũ nĩ hamwe na gavana wa Meru Kawĩra Mwangaza na munini wake, seneta wa Meru Kathure Mũrũngi, spika wa bunge ya Meru Ayub Bundi, gatagatĩ-inĩ ka atongoria angĩ a bunge ĩyo. Iribotera iNooro TV, njĩtagwo Julius Kareithi wa Munene. Kũngana kwa thirikari nĩ yũrĩtie mũingĩ kwĩrutĩra na kuheana uteithio wa irio kũrĩ arĩa mahutĩtio na gĩthingithia kũrĩa bũrũri-inĩ wa Turkey. Minister wa maũndũ ma nanja Alfred Mutua augĩte thirikari ndĩamũkĩrĩte riboti ya mũkenya oro wothe ũhutĩtio
nĩ mũtino ũcio na torĩa macio andi ya mũrĩithia na atarĩria kũratuĩka gũkinya rĩu andũ makĩria 5,000 nĩ makuĩte kumana na gĩthingithia kĩu na mĩhang'o ya kũhonokania no ĩrathiĩ na mbere. Thiko ya keri mibango ya kubonokia arĩa mabutĩtio nĩ mũtino wa kĩthingithia bũrũri-inĩ wa Turkey ikĩthiaga na mbere. Thirikari nĩ yũrĩtie akenya kũnyitana na mũingĩ wa mabũrũri marĩa mangĩ thĩinĩ wa thĩ kũbeana ũteithio wa irio. Minista wa maũndũ ma nanja Alfred Mutua augĩte rĩrĩ bebo ĩbĩrĩirie bũrũri-inĩ ũcio thengia na kũnyitĩrĩra aikari a kũu na maboya. Akenya merutĩre barĩ gũteithia arĩa mabutĩtio na ũteithio wa irio nyũmũ iria inge makinyira na rua. I'm calling upon Kenyans to join hands in extending material support that will alleviate human suffering, such as foodstuffs, clothing, financial, medical staff, among others. Mutua augĩte gũkinyĩra rĩu thirikari ĩtiamũkĩrĩte ndũmĩrĩri o yothe ya mũkenya ũbatĩte kana akabutio nĩ kĩthingithia gĩkĩ bũrũri-inĩ wa Turkey. Ĩndĩ mũndũ angĩkorwo na ũboro o wothe wĩgiĩ mũkenya ũrabatara ũteithio no aranĩrie na thirikari. No Kenyan has so far been affected by the earthquakes, and we are keeping tabs to know whether any Kenyan has been affected, but so far we've not had any Kenyan affected. Kũratuĩka makĩria ma andũ 5,000 nĩ makuĩte kumana na mũtino wa kĩthingithia gĩkĩ kĩrĩa kĩragũithirie nyũmba itanyibeire 3,000. What happens in Turkey is not only an intense earthquake, but also a very unusual disaster as to its extent. It hit several cities and a big number of other settlements. Ikundi na bonge itiganĩte cia wendi mwega nĩ ciĩkinyĩtie kũbeana ũteithio kwĩ bamĩrĩ iria irabebo nĩ mbebo ibinda-inĩ rĩrĩ. Ngĩribotera iNooro TV, Njetago Masi, Wadia wa Mũrĩithi. Tũgĩthiĩ na mbere na ũkĩririkana arĩa magũmĩirwo nĩ gĩthingithia kĩu. Kũngĩ na kuo ciama cia arutani a ikĩro itiganĩte kuma mũthingi nginya university nĩ iriganĩte na rĩendekithia rĩa thirikari rĩa kũneana ũrũgamĩrĩri wa university imwe cia mũingĩ kũrĩ aigithia kĩũmbe. Ciama icio rauga ikinya rĩu nĩ rĩgũthũkia gĩkĩro kĩa gĩthomo kĩa university bũrũri-inĩ na gũkeneana kũrĩ andũ kĩũmbe nĩ kuga arutwo aingĩ nĩ mekũremwo nĩ kũrĩha thogora wa gĩthomo. Marauga ona rĩakinyanĩrio no makaiga mĩro yao thĩ. Wajiko wa Kimani nĩ aratarĩria. Makĩina rwĩmbo rwa ũrũmwe wao arũgamĩrĩri a ciama cia arutani kuma mũthingi nginyagia university hamwe na honge ingĩ cia gĩthomo mokĩrĩire rĩendekithia rĩa thirikari rĩa kwenda kũneana university imwe cia mũingĩ kũrĩ ũrũgamĩrĩri wa honge kĩũmbe. Honge ici irorota thirikari ikiuga nĩ iratiganĩria wĩra wayo wa kũrũgamĩrĩra gĩthomo na gũkĩnengera onjoria ikinya rĩrĩa rĩa gũthũkia gĩkĩro gĩa gĩthomo kũrĩ arutwo. When we commercialize education, you know the effect. The cause that leads to commercialization of education, we shall address here. We cannot sit back and see education being privatized and commercialized. We have been battling this war for the last 2 weeks when the Minister for Trade, Industry and Investment came out and said that the government has got investors from USA and Indonesia who are ready to come and invest in higher education. It took us aback. Ikinya rĩrĩ rĩngĩtacũkio kũringana na honge ici nĩ kuga gĩthomo gĩgũthiĩ na mbere na kũgĩa goro. If education is left at the hands of investors, you know, investors are interested in making profit. Where will the poor Kenyan family go to? Will they afford university education? Or the government wants to leave education in the hands of the rich only? Gũkĩrĩ ũguo marendekithia ministry ya gĩthomo kwĩyumĩria na kuga kana ũyũ nĩguo mũrũgamo wayo na ikinya rĩrĩ rĩathiĩ na mbere o matirĩ na ũndũ ũngĩ tiga kũiga mĩro yao thĩ. Because once NAT is out, KUPPET is out, KUDHEA is out, KUSU is out, UWASU is out, there will be no learning in this country. And we are not going to leave the management of education to cartels. The government is not interested in the access
and equality that we are talking about. So this is a wake-up call that we need a national dialogue on education, because many children are going to lose. They are going to lose in this regard, because with the coming of CBC, education is going to be expensive, and that's a fact. Kuringana na ruhonge rwa urumwe wa mabũrũri ruria rurutaga mitaratara ya ikiro cia uthii wa na mbere kuri mabũrũri, gutire mundu tabati gukorwo amukirite githomo gia gikiro kia university miaka yukite, na uguo thirikari ibati gukorwo igikurukia thogora wa githomo niguo o mundu akahota kwamukira gikiro kiu. Ngiribotera iNooro TV, njitagwo Wanjiku wa Kimani. Na tugicokereria thirikari ya Kirinyaga kunyitanira na ruhonge rwa uitiriria wa maĩ guthondeka barabara cia Mwea. Top Care Lands Kenya. Twena Mugoda Juja wa 595,000 na Joska wa 395,000. Booking ne 100,000. Shinda mamili na Shabiki Jackpot Mbao. Pata bonuses nzito na Shabiki Jackpot Mbao. Cheza sasa na shilingi 20 tu. BCLB number 416. Shabiki.com. Oi, guy. Husho. Oi. Tata Sarita. Pava hoire atia. Danagoa, nego ikanio. Triri. Eria mundu guku. No. Kiere no igire ofisi yakwa. Mundu muruta guku ofisi no yakwa kuma muthi. When dental is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs. This back to school, visit the supermarket and enjoy discounts and gifts on dental products. The Harbourland Limited ni mararirikania investors ao aria magurite mugude kuria Nanyuki, Makutan, Naikuru, Malindi ona Matu, mevaravarie magire title deeds cia. Hora thimu 0707 177 kana shere waficini cia ukuria Ruiru kana mwena wa Thika. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno, na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku, magikiro kia iguru. Edito aria mohigirire wira-ini wao, makwendagiria kiria kiagirire, ni undu wa kiria urenda kugita, kuringana na mithemba itungurani ya mabati, iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite, na muigana wa ibati riria urenda, niguo honokie mbeca ukigita. Nitui ati mahinda ni mbeca, na nikio tugukinyagiria kiria urenda, oro haria uri guothe bururi-ini, na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na Keiyo Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Top Care Lands Kenya. Muriega. Jetagwo Peter Gichuki, Chairman Top Care Lands. Woka guku Top Care tukunyitaga ugeni wega, tugacoka tugaguthomithia mitaratara iria fatarite kurumirira ukigura mugunda. Thutha ukwenderia Juja phase 1 ginyagia phase 38 guku turi ni phase 39 na kuo Joska twi phase 7. Migunda eno yeri tukoirigeire wega, tugagwikirira gate na cio barabara cia thiini tugatema wega. Mugunda wa Juja turakwenderia 595 na Joska ni 395. Wabuka na girigana rimwe ugatekeria gwaka hau icio ingi turikanire. Tucerana Ruiru town kana tuhurira thimu namba ni 0708 000 999. Top Care ni mucio waku mwehokeku wa oigithia. Simlo Seeds ni kabuni itongoretie hari wendia wa mbegu iria ihetukitio na cia kwehokeka thiini wa urimi wa mimera. Kabici ya Gloria F1 ni kabici ikuraga kundu guothe na ikuraga kwa ihinda ria thiku 75 nginya 85. Ni ri no hoti wa gukinyia kilo 5 hari o kabici na ni itiragia gwatukanga na magetha mayo ni makiria matari 70 hari eka. Kuoro makiria hura namba ici: Simlo Seeds, superior and reliable.
Airwave Properties Limited nituragwitira broti cia 50 by 100 Mai Mahiu ndagika ithano kuma Mai Mahiu town ugereire barabara ya Mai Mahiu Narok Road. Kwina maendeleo ma mwanya o kuma Dryport, SGR, pipeline na magi. Yokia mweke uyu wa mwanya na thogora wa 350 ukireha farifari kana 400 ukireha o kahora. Uka wabici-ini citu Mai Mahiu town Esidai building first floor kana utuhurire kugerera thimu ino iri screen yaku. Airwave Properties Limited, mugunda ni title. Twacokereria ro ringi mwandiki munene wa kiama kia Jubilee Jeremiah Kioni augite ati kiama kia Jubilee nikihariirie guthii na mbere na kunyitanira na ngwataniro ya Azimio micemano-ini ya muingi iria manjiriirie maya mokite riria atongoria amwe moritie Kioni hamwe na moho wa Azimio kuhe mweke thirikari iria yathurirwo ni ya Kenya kuruta wira andu a gutabania maundu ma kweheria bururi mwerekera-ini wa uthii wa na mbere. Mwandiki munene wa kiama kia Jubilee Jeremiah Kioni akoretwo agithiururuka matura-ini matiganite kugia na micemanio na amemba kiama giki matura-ini. Kioni augite kiama kia Jubilee kirio na mirimirumu na girimiti ya kiona ngwataniro ya Azimio ndirire nyenyeka. Nimoiguite tukiaria Nairobi na ukakona micemanio na nimarenda kumenya viu micemanio ira yorongoreirie ki na ningio nao nimarendaga mweke wa kuga atiriri gatagati ka maundu maria mangi ona unia hutu na ngaragu yao toyanda ni ama maundu nginya maria mothe turario horo wamo. Kioni augite thina uria Kenya mari naguo ndurathutũkania kiama kana murugamo wa uteti na nikio gutari mu Kenya wagirirwo kuhingira maitho maria marathie na mbere. Wira wa thirikari ni gwikira irio thani na thaburia aikorwo thaburia na thani ya mundu ndiri na irio thirikari iyo ndiri bata gukorwo ho kana we uikarire giti kiria giagire gukorwo gikarirwo ni angi nduri na bata gukorwo hau. No kuringana na atongoria angi maundu maria Kioni aranyita itemi matire na muoroto wa uthii wa na mbere na ciiko ciao itirarumanirira na andu mari na wendi mwega wa bururi. Kioni witu ni etekire ati William Samuel Ruto niwe oitereirio maguta na niwe president witu na ni etekire na atige gutucambithia ithue andu a Ndaragwa. Ni etekire tu Raila ndangitongoria inchi ona murumirira tondu Ngai niwe oe nikigitumite maita matano ndaratuika president. Ngai ni amuiguire tha ni mukunyitanira na mami mwega tuhoere mwana witu Jeremiah Kioni atige gutucambithia na menye ni turamuhoera nigetha atige kurura na maratathi ni aratucambithia. Mubunge wa Nyandarua Faith Gitau augite Kioni na atongoria angi aria mari na iroto cia bururi gukura magirirwo kunyitanira na thirikari hari gukuria meciria ma uria bururi ungiambatira gikiro kiu kingi handu ha gutabania micemanio itari na maciaro. Handu-ini ha iNooro TV njitagwo Gathoni wa Njihia. Kungina kuo arimi a mucere mwena wa Mwea guku ni thiini wa kaunti ya Kirinyaga menda gitumi ya gukenerera thutha wa thirikari ya kaunti hamwe no nyitanire na ruhonge rwa uitiriria wa mai guku bururi-ini kwanjiriria mubango wa guthondeka barabara cia kilomita 200 iria ituikaneirie mugunda-ini wa mucere. Akiruria tafarira ino gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Mubi wa iguru augite tafarira ici iguthondekwo ihinda-ini ria mweri umwe. Boni Thuku atinda mwana ucio neno ni riboti ria twariri. Migunda-ini ya mucere mwena wa Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga ni kuo waki wa barabara icio uruguritio na iria ikoretwo iri gitango kuri arimi mwena uyu makiria hindi iria maraumiria mucere wao kuma migunda-ini na makiria riria kuraura. Tukite tuhikure muradi uyu ndimahete marori maya mweri mugima okoro marenda kuruta wira thiko mugwanja kwa wiki kana ni makuruta muthenya no tuko ithue wira witu ni ku make sure marori maya ni marathondekwo mena maguta na spare parts niguo wira uthie na mbere kilomita icio 200 ona menda kuhitukia no mahitukia mateithia andu amwe. Thirikari ya kaunti ya Kirinyaga unyitanirine na ruhonge rwa uitiriria wa mimera mai guku bururi-ini mekinyitie mwena uyu hamwe na marori maya
maria megukorwo magithondekera barabara ici kwa ihinda rĩa mweri ũmwe. Services ino aratuhe ya barabara ni services iria agirire iga tuhote kuruta mucere uria turakuria migunda-ini tutegũthũmbũka. No riu ona twathondekerwo barabara mucere urimiragio wiki nuthu ukaigwo o hau barabara-ini hau wiki weri na ndinama uririhaga ciringi 50 nigetha cost ile ya 150 yehere. Ni turona thinda ikeno cost ni guikuruka tondu barabara igoro njega tukiumiria magetha. Gavana wa iguru ugite ati barabara ici cia kilomita 200 igũteithĩrĩria arĩmi a kumeria mũcere wao kuma mĩgũnda-inĩ. Barabara ici ikĩthondekwo nginya K7 yokũra marurumo. Barabara ici igũtũteithia mũno. Ihinda-inĩ rĩu Waigũrũ nĩeranĩirie atĩ ũnyitanĩri-inĩ na thirikari nene nĩ mambĩrĩirie mũbango wa gũthondeka mĩtaro ya maĩ ya canals ĩrĩa ĩrĩkinyagĩria maĩ arĩmi a mũcere kuma ndemu-inĩ ya Thiba. Nĩndahoete mũtongoria president na agĩtwĩra savings iria NIB marĩ nacio mwena ũrĩa wa Thiba Dam 400 million icio nĩ makũheo marĩkie canals kũrĩa itakinyĩte na niĩ ta county government ndute milioni 200 na tayari nĩ ndutĩte 100 ya milioni budgetini. Hatujaiona unit kama hii. Tumefanya kazi hapa miaka kadhaa na hii imepewa ushirikiano wa muhimu sana. Tumekaa chini na all the MCAs tukaongea tukapanga vile wakulima watasaidika na tutaendelea kushirikiana. Arĩmi a matingĩhithire gĩkeno kĩao maringithia nyĩmbo na ndũhiũ makiuga atĩ rĩu ũtheri nĩ wonekanĩte na mĩtangĩko ĩno nĩ ĩgũkinya mũthia na arĩmi a mũcere mahote kũgacĩra na magũrĩrwo mũcere wao na thogora mwega. Waki wa barabara cia kilomita 200 o mwaka ũnyitanĩri-inĩ wa thirikari ya kaunti ya Kirinyaga na rũhonge rwa gũitĩrĩria mĩmera maĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ njĩra ĩmwe arĩmi mathiĩte na mbere na kuga atĩ nĩ gũkorwo kĩandandũra ũrĩmi wa mũcere na njĩra nene. Handũ-inĩ ha iNooro TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Na tũgĩcokereria na thĩinĩ wa taũkĩrwo tũkũrongoreria andũ arĩa marĩ na mawathe na moritũ marĩa mahĩtũkagĩra. Top Care Lands Kenya twena mũgũnda Juja wa 595,000 na Joska wa 395,000 booking ni 100,000. Fresh episodes now available on View Sasa. Makao. Munenga nusu ya shares. 50% makao 50. Weka hata ndila. Ngalieni ya kwa mia bai. Makani kando kiena la kuenesa. Na ukuja hii. Kwani kwa mia kwale. Mbeka. Mike. Nicha wese kulungana na maisha makwa mafuki zekani. Waiki ndunisi. Waiki ndunisi. Pita na kuwende hapo. Hapo ndiye kuvizuia. Kimbidi, a View Sasa original. Catch this new episode on View Sasa. Tũcokereria ngatho cia mwanya. Ndĩratheka tondũ arĩa tũkona gũkũ studio makomentarĩire taũkĩrwo ta kĩndũ kĩngĩ. Twacokereria na tũkũmenyithia taũkĩrwo ũrĩa tũrĩ nayo ũmũthĩ tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ andũ arĩa makoragwo na mawathe na kĩrĩa kĩratũma kana ũmwe wa maũndũ marĩa maratũma mũthenya wa ũmũthĩ twarĩrĩrie ndeto ĩno nĩ gũkorwo aya nĩ andũ tũkoragwo nao matũũra-inĩ maitũ na ti wendi wa mũndũ gũkorwo ena wathe wa njĩra ĩmwe kana njĩra ĩrĩa ĩngĩ. Ningĩ ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ kwĩrĩkanaga gũtirĩ mũndũ ũtarĩ wathe wake wa mũthemba ũmwe kana mũthemba ũrĩa ũngĩ na gũtirĩ mũndũ ũtangĩkorwo na wathe. Mũndũ nĩ anyitagwo nĩ mũtino ũkagĩa mũtino ũkarwara ũkanyitwo nĩ wathe. Koguo gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa andũ no nginya tũrũmbũyanie nao tũmagitĩre tũmamenyerere na tũikaranie nao na njĩra ĩgwete. Twanjĩrĩrie na ũthuthuria wa ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri nĩyo UN. Wa mbere nĩ harĩ mũthenya wĩigĩtwo keheri na waigirwo keheri mwaka wa 1992
tariki 3 mweri wa Dithemba o mwaka ukoragwo uri muthenya wa mwanya wa kumenyithia kana gutambia githomo kigie uhoro wigie andu aria makoroga na mawathe nigetha maheo kana makorwo na ihoto ciao o ta mundu uri ungi nigetha mahote guthii na mbere na miturire yao. Andu marakinya bilioni 1 nio makoroga na mawathe matiganite thiini wa thi kuringana na uthuthuria wa ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri nĩyo UN. Gĩkĩ nĩ gĩcunjĩ kĩnene mũno kĩa andũ ũkĩringithania na andũ bilioni 8. Nĩ twĩrĩga gũkinya bilioni 8 mwaka mũhĩtũku wa 2022. Haya, gĩcunjĩ kĩa 80 harĩ igana kĩa andũ aya marĩ thĩinĩ wa mabũrũri marĩa marakũra kana marĩa marathiĩ na mbere. Maingĩ ma mabũrũri maya marĩ thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Africa, gĩcunjĩ gĩa gĩtarũ kĩa Asia na nginya Amerika ya mũhuro. Nĩkĩĩ kĩratũma gĩcunjĩ kĩa 80 kĩa andũ aya makorwo thĩinĩ wa mabũrũri marĩa marakũra? Wa mbere nĩ ũhoro wĩgiĩ ũrigitani. Mabũrũri marĩa makũrĩte kana marĩa mathiĩte na mbere mũno, mabũrũri ta ma Germany, bũrũri wa Ngeretha, bũrũri wa Amerika, ndwari imwe iria irehaga mawathe matiganĩte kũu nĩ raithi na mena technology kana mitambo ya kĩrĩu ya kũhota kũrũa na mĩrimũ ĩrĩa ĩmwe yayo iria irehaga mawathe ta maya. Ũndũ ũcio kana ũndũ ũngĩ nĩ ũingĩ wa mathibitarĩ marĩa marĩ na ũhoti wa kũrigita mĩmwe ya mĩrimũ kana mamwe ma maũndũ marĩa makoragwo makĩrehe mawathe matiganĩte. Thĩinĩ wa mabũrũri marĩa marakũra kwĩna mathĩna maingĩ, gũtikorwo na thibitarĩ njiganu, gũtirĩ na ataaramu kũigana, thogora wa ũrigitani ũrĩ igũrũ, ti andũ othe mena insurance ya gũthiĩ nĩgetha makorwo magĩthondekwo, ti andũ othe mekũhota kwĩrĩhĩra ũrigitani ũrĩa ũrabatarĩkana. Koguo ũndũ ũcio ũkarikia andũ aingĩ gĩcunjĩ kĩnene thĩinĩ wa mũkurio wa gũkorwo marĩ na mawathe. No korwo marĩ mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere kana mabũrũri marĩa manene, hihi mamwe ma mathĩna macio nĩ mangĩathemanirwo namo korwo ũtangĩkiri wa naihenya nĩ watabanĩrio. Ũcio nĩ wa maũndũ marĩa maratũma gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa 80 harĩ igana makorwo thĩinĩ wa mabũrũri marĩa marakũra kana marĩa marathiĩ na mbere. Ũndũ ũcio ũngĩ wa kũmakania nĩ atĩ atumia makĩria nĩ makoragwo na mawathe ũkĩringithania na arũme. Koguo ngĩoya atumia igana rĩmwe harĩ acio woe arĩa mena mawathe, atumia megũkorwo marĩ aingĩ gũkĩra arũme. Na kũringana na ũthuthuria wa UN wonanĩtie atĩ nginya mũmbĩre wa mũtumia nĩ ũkoragwo ũgĩcangĩra harĩ mũtumia kana gĩcunjĩ kĩnene gĩa atumia gũkorwo marĩ na mawathe. Ũmwe wa maũndũ marĩa marĩrĩirie ũhoro wamo nĩ ũhoro wĩgiĩ icoka kana muscles cia mwĩrĩ. Magĩtarĩria makiuga cia mũtumia ikoragwo irĩ nini kana na gĩcunjĩ kĩnini ũkĩringithania na cia arũme. Koguo andũ aciarĩ hihi kwa mũhiano magĩkorwo thĩinĩ wa mũtino wa barabara, mũndũrũme nĩ ũndũ wa ũingĩ wa icoka ciake thĩinĩ wa mwĩrĩ wake na nĩ mũmbĩre wa mũndũrũme, nĩ ekũhota gũkorwo agĩtiria ndwari ĩyo ũkĩringithania na mũtumia. Ũndũ ũcio ũngĩ wa kũmakania na wa kĩeha nĩ atĩ gĩcunjĩ kĩa 90 gĩa ciana iria irĩ na wathe itithiaga cukuru thĩinĩ o rĩngĩ wa mabũrũri marĩa marakũra, mabũrũri marĩa marathiĩ na mbere na gũkũra. Nĩcio tutaga na gĩthũngũ third world countries, nĩ mabũrũri mothe ma gĩtarũ kĩa Africa, gĩcunjĩ kĩa Asia na nginya Amerika ya mũhuro. Ũguo nĩ kuona harĩ ciana igana rĩmwe iria irĩ na mawathe matiganĩte 90 harĩo nĩ magagũkorwo magĩthiĩ kwamũkĩra gĩthomo. Nĩ kĩhoto kĩa mwana oro wothe gũkorwo kĩamũkĩra gĩthomo gũtekũmakania ũrĩa aikaire kana ũrĩa ahana. Iria gĩcunjĩ gĩkĩ magakwamũkĩra gĩthomo, ririkana nao nĩ megũthiĩ na mbere na mĩtũrĩre yao. Koguo agakwamũkĩra gĩthomo nĩ hinya mũno mũndũ ũcio ũtarĩ na gĩthomo acemani na mũndũ ũngĩ wĩna gĩthomo nĩgetha manjĩrĩrie mũciĩ hamwe. Kaingĩ mũndũ ũtarĩ na gĩthomo macemanagia na mũndũ ũngĩ ningĩ ũtarĩ na gĩthomo nĩgetha makorwo me hamwe, na ndirakiuga mũndũ ũtarĩ na gĩthomo na mũndũ wĩna gĩthomo matihikanagia, no kaingĩ andũ arĩa mena gĩthomo ũkoraga nĩo maracemania, arĩa matarĩ na gĩthomo nĩo mwena ũngĩ ningĩ maracemania. Koguo rĩrĩa gĩcunjĩ kĩnene kĩa andũ aya makwamũkĩra gĩthomo, mũndũ ũcio agĩa mũciĩ kana anjia mũciĩ na mũndũ ũngĩ ũtarĩ na gĩthomo, kaũndũ kau ningĩ gagathiĩ karũmĩrĩire ciana, na ũguo nĩguo wagi wa gĩthomo ũthiaga umĩte mũciĩ ũcio thutha. Na kaingĩ ũkĩa na gĩthomo ititwaranaga. Kũrĩa kwĩna gĩthomo kĩingĩ no ũguo ũkĩa ũkoragwo wĩ mũnini, kũrĩa kwĩna ũkĩa mũingĩ no ũguo gĩthomo gĩkoragwo kĩrĩ kĩnini. Koguo ĩno nĩ ndamathia nene mũno twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩhũrana nayo tũrĩ ta bũrũri wa Kenya na nginya mabũrũri mangĩ thĩinĩ wa thĩ. Ũcio nĩ ũthuthuria wa ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri. Tũke gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya tũrore tũrĩ ta bũrũri nĩ makinya marĩkũ ithuĩ tũkinyũkĩtie ma kũgitĩra andũ aya.
harä watho wahätũkirio mwaka wa 2002 gĩcunjĩ kĩa 21 na 23 kĩa watho wa mbunge. Watho ũyũ wa mbunge nĩ ũrĩa wĩtagwo Act of Parliament ugĩte atĩ andũ arĩa othe mena mawathe gũkũ bũrũri-inĩ magĩrĩirwo gũkorwo makĩhota kũingĩra thĩinĩ wa nyũmba oro yothe, ĩrĩ nyũmba ya mũndũ kĩũmbe kana nyũmba ya thirikari. Tũkĩaria ũhoro wa nyũmba, tũraria ũhoro wĩgiĩ nyũmba cia ngoroba. Nyũmba ciothe igĩakwo kũringana na watho, no watho ũcio ndũkoretwo ũkĩrũmĩrĩrwo. Harĩa hothe andũ marahĩtũkĩra nĩ hagĩrĩirwo gũkorwo na kabarabara ka mwanya gakĩtwo na njĩra ya mwanya, ũndũ kwa mũhiano mũndũ wĩna wheelchair nĩ ekũhota kũingĩra thĩinĩ wa nyũmba ĩyo na njĩra hũthũ. Watho ũyũ wa gĩcunjĩ kĩa 21 na 23 21 warĩrĩirie ũhoro mawatho maya merĩ marĩrĩirie ũhoro wa nyũmba wa mbere, wa kerĩ nĩ ngari cia ũkui wa mũingĩ. Mũndũ ũcio watho kĩrĩa ũreka nĩ gũtigĩrĩra mũndũ ũcio gũtirĩ handũ ahĩngĩcĩka kumana na watho ũrĩa arĩ naguo, tondũ watho ũcio naguo ti wendi wake. Athiĩ kana akĩingĩra thĩinĩ wa nyũmba oro yothe nĩ agĩrĩirwo gũkorwo arĩ na ũhoti wa kũingĩra. Nyũmba yothe ĩkĩrĩtie ngoroba 2 nĩ agĩrĩire gwĩkĩrwo lift nĩgetha mũndũ ũngĩkorwo na wheelchair aingĩre ambate na lift iyo. Ũguo nĩ kuuga nginya nyũmba cia gũikarwo iria ikĩrĩtie ngoroba 2 korwo watho no ũrũmĩrĩrwo na kinyi, ciothe ciagĩrĩirwo gũkorwo na lift nĩgetha mũndũ ũtangĩhota kwambata na tũkoroba tũu kana stairs ahote kwambata na njĩra hũthũ. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũkui wa mũingĩ. Ngari ciothe nacio nĩ ciagĩrĩire gũthondekwo ũũ atĩ mũndũ wothe kana andũ othe mena mawathe nĩ magĩrĩirwo gũkorwo makĩhota kũingĩra. Kĩrĩa kĩngĩ watho ũyũ ũgitĩire andũ arĩa marĩ na mawathe nĩ ũmĩrĩru wao. Kwa mũhiano angĩkorwo nĩ ngari ũraingĩra ũkore mũndũ wĩ mbere yaku, ndwagĩrĩire kuona ta mũndũ ũcio araikara angĩhota kũingĩra thĩinĩ wa ngari ĩyo ũmũhĩtũke kana ũmweherie. Magĩrĩire kũheo ihinda rĩiganu ahote kũingĩra thĩinĩ wa nyũmba ĩrĩa araingĩra kana nginya ngari. Watho ũcio wahĩtũkirio mwaka wa 2002. Ningĩ ũhoro ũcio ũngĩ nĩ atĩ no nĩ ũthuthuria wa rũhonge rwa ndari nĩruo KNBS. Wathe ũrĩa ũgũmĩire andũ aingĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ wathe wa kuona. Haya, tume hau tuthi na mbere tumenye maũndũ marĩa mangĩ matũgũmĩire tũrĩ ta bũrũri wa Kenya. Tukirora andũ arĩa marĩ na mawathe arĩa makĩrĩtie ũkũrũ wa mĩaka 50, arĩa mena mĩaka 50 gũthiĩ na igũrũ, tukĩringithania arume na atumia, gĩcunjĩ kĩnene hau kabere nĩ twatarĩria atumia kũringana na ũthuthuria nĩ magũmagĩrwo nĩ mawathe matiganĩte ũkĩringithania na arume. Na haha nĩ ũrona noguo gũikaire. Wathe wa kuona nĩguo ũgũmĩire gĩcunjĩ kĩnene mũno kĩa arume na atumia arĩa mena ũkũrũ wa mĩaka 50 gũthiĩ na igũrũ. Arume nĩ gĩcunjĩ kĩa 34 na atumia nĩ gĩcunjĩ kĩa 39. Tukĩaria ũhoro wĩgiĩ wathe wa kuona nĩ kuma harĩa thĩna ũcio wĩhaga ũndũ mũndũ ndangĩhota kuona ona hanini, kana nginya arĩa mekĩraga macicio. Nĩ gĩcunjĩ kĩnene mũno kĩa andũ mekĩraga macicio kumana na thĩna wa maitho. Thĩna ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ kũigua. Arume nĩ gĩcunjĩ gĩa 12%, atumia nĩ ũrona marĩ o mbere na gĩcunjĩ gĩa 16%. Na thĩna ũcio ũngĩ nĩ gũthiĩ na magũrũ. Hihi kũrĩ mũtino wahanĩkire kana hihi mũndũ nĩ agũmĩirwo nĩ kĩndũ ta polio kana mũrimũ ũngĩ oro wothe ũngĩrehe wathe ta ũcio. Na kĩrĩa gĩtũmaga rũhonge rwa ndari rũkorwo rũgĩka ũthuthuria wa maũndũ ta maya, riboti ta ĩno kwa mũhiano nĩ ikoragwo gĩteithĩrĩria thirikari harĩ ũthondeki wa budget. Kwa mũhiano ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, thirikari ĩkahota kũgayania na kũmenya nĩ rũhonge rũrĩkũ kana nĩ mwena ũrĩkũ kũgaĩrwo mbeca makĩria ta njĩra ya kũrũmbũiya mũingĩ wa bũrũri wa Kenya ũrĩa ũrahĩtũkĩra moritũ kana mathĩna meho matiganĩte. Ũcio nĩguo ũkoragwo ũrĩ ũteithio wa ũthuthuria wa mũthemba ta ũyũ. Tũikũrũke tũthiĩ arume na atumia a ũkũrũ wa gatagatĩ ka mĩaka 15 nginya mĩaka 49. Wathe ũingĩhaga kũrĩ arume na atumia o ũrĩa mĩaka ĩrathiĩ na mbere, tondũ rĩrĩa mũndũ agĩkũra wakinya mĩaka 50 gũthiĩ na igũrũ, hinya wa mwĩrĩ onaguo ũthiaga wĩikũrũkĩte. Koguo nĩ ũgĩkinya handũ ũrambataga karima nĩ ũkwanjia rĩu kũremwo, handũ ũrakinyũkagia na ihenya rĩu nĩ ũkũremwo, handũ ũrateng'eraga nĩ ũkũremwo. No ũrĩa mĩaka ĩraikũrũka
noguo mawathe mathia maikurukite no ti kuga ni mathirite. Ona hari andu a ukuru wa miaka 15 nginya 49 wathe wa kuona noguo ri mbere kana noguo tokoreti na atumia no mario mbere gicunje 10 ukiringithania na arume wathe wa kuigwa ningi ti munene muno gicunje kia 2 hari 100 kuri arume na gicunje kia 3 hari arume na wathe wa kuremwo ni guthii na maguru kumana na wathe wa muthemba muno uri uragumira maguru atumia gicunje kia 5 nao arume ni gicunje kia 3 koguo origi tukirikiria taukiro tukeri ho wigi andu aya tukunguyagira miturire yao no menyo wigi mwathe thiini wa bururi wa Kenya turirikane kumenda na kumaromboia tondu ti kwenda kwao wa mbere na wa keri tutioi niri we gwiciragia kana wonaga tutai na wathe ucio ni ha ungikorwo ugigukinyira jitikiria nyina mirira mukiro uyu gwa studio nigetha njoe kana turongororie turikiririe na ndumiriri ciganona iria mutwandikire hari jambe gwitwo Nagi ni Nagi Wanjau arauga watho ucio wa nyumba ni urumirirwo na kinyuru aturumagirira mawatho maria mangi na unyitithanio na thina toria urehagwo ni manyumba gwakwa uru uguo makagwa nigetha andu ayo nao makorwo magiteithika. Hari mundu gwitwo Celine aruga matwirorera mari mwena wa Pirates Kirugoya guku ne thiini wa county ya Kirinyaga arauga mathina mamwe magukorwo na wathe mundu ndameciragia nginya rira thina tocio ukagumira mucii wanyu nirio uririkanaga thina uria andu aya makoragwo makihitukira. Hari mundu ngiruga haha thirikari ni yagerire kumeheria magoti kaimana tondu ni magiekaga muno magithii na mbere na miturire yao ona kwa ihinda riri igoti riao rikoragwo riri nini kana riri thi ukiringithania na andu aria angi thiini wa bururi wa Kenya. Ndumiriri iria twina cio nyingi makiria ndingihota gukongirongororia ciothe na mwerekeru witu aranjira turikiririe nigetha tukihemweke tafarira iria ingi iroka thutha wa taukirwo. Mundu gwitwo Sam Mwangi ararĩrĩrio horo wĩgie marĩhi ma NHIF arauga ni undu mwega marĩhi macio gukorwo makiongererwo no tuheo uma ati mbeca icio mundu aruta ukuru-ini wake ni agaciamukira hatari na ngucanio oro yothe. Twacokere ngatho cia mwanya ni kunyitanĩra thiini wa mohoro na nginya thiini wa taukiro Ngari wa Macharia no tu manaki ari mumemerekia witu no thiumirwo tauri na njira cieko gitagwo Muriuki wa Macoki ya no tuko mwega. Monaga wathe wakwa aige mugire ni korwo ndogetwo that sagro spine gi paralyze maguru ndaciarirwo kuguru gwakwa kumwe kwi paralyzed niĩ nyonaga ũhoti wakwa ndĩna ciana 3 na ciothe nĩ thomithĩtie gũtirĩ wĩra atarutaga hawĩra ndĩ mũthigari ndutaga na anti stock theft unit manjĩtaga kĩonje ndĩ mũndũ wambĩte gũthiĩ operation 30